sana Njoroge, karibu sana admin. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu githe ni guciarire ni murega. Bwana ni agocwo. Ejithio tu gukundu wa kunyitira Priscilla na tu yarataki ithuothe na umuria mumunyitire na ngoro imwe ni tondu nawe muthenya umwe ni wakorwo gibatara andu ohe Ngai magaka atia magagukira. Haya DJ tuhe rwimbo Priscilla iko ni wewe ni msemaji wa Priscilla. Haya Asante. Ndio morera imutungatiri gatuguru rwega tuikarete. Thuri ndenda kuhora haha na gitumi kia muthenya wa umuthi utie na maundu maingi tugite gu support kiheo gia Priscilla Waimani na nivya menya twina Mufia Paul na niwe MC kuria onani no nguka kuheana mbia kuu no akamuira bene wo gutuhingurira guku ndenda kuheana namba ya Priscilla Waimani nigetha namba ni 0725 5510 19 0725 55
0725 55 10 19. Yep. Tuone rĩtwa rĩa mbere rĩa Priscilla Waimani rĩa M-Pesa. Menye marĩtwa maku biũ. Ũguo nĩ gũbituka tukaheana marĩtwa make maritũ mũno. Ũigue nginya mũndũ wĩtagwo Kadamnasi ũkariga ũũ nake na wake. Wathiĩ M-Pesa-inĩ ũkaigua mũndũ ũcio etwo Wainaina wa Njenga. Thank you. Sorry. Na Njoroge James kuma kũrĩa kanitha witũ wa JCM nĩ atũhe ciringi 2,000. Mũhũrĩirwo hĩrũ wega. Thank you muno Mr. Njoroge, God bless you. Ngai wa muoyo akũrathime muno. Ya mũbĩa nĩ njũĩ ũkũhorera oro ũguo. Thank you muno Mr. Njoroge, Ngai akũrathime muno. Thank you muno. Na tondũ yambagio nĩ ihinyene nĩndĩramenya gũkũ twĩna aini. Na ithuĩ nĩthuĩ tũkwambĩrĩria igongona tondũ he handũ tũkwamba tũkinye tũinĩrwo nyĩmbo ta 10. No tũtaneka maũndũ macio mothe ithuĩ aini nĩ ithuĩ twambaga kwĩhingũrĩra igongona ritũ. Nĩkĩo wona ona mbia cia mbere ndamba kuoya ini ndirita ndo na Priscilla Waimani twamenyetagwo Gakuru. We nĩ Gakuru kana nĩ Gakuru tũtiga. Ini etagwo Gakuru. Hũra Gakuru rũhĩrũ wega. Rĩu ngĩcemania na Priscilla Waimani na gũkũ nja ũigue werwo atĩ tũgeithĩrie Gakuru ũngĩigua tukanĩirwo mũno. No rĩu tũthiaga tũkamenya marĩtwa nĩ tondũ wa mũndũ ena igongo. Na Mũbĩa Paul our MC mũrata wakwa mũno ũno wandutire wĩra wa MC nĩ atũhe ciringi 2,000. Mũhũrĩirwo hĩrũ wega. Mũhũrĩirwo wega. Njoke ndũgamie aini othe arĩa tũrĩ gũkũ tũtongoretwo nĩ Madam Boss, Isirongo, Matha wa Mao, aini arĩa othe twĩna gũkũ, Ruthu wa Mam, Njoki na acio angĩ othe. Ona mũtungatĩri gatũthiĩ kuma gũkĩra hau tũtirĩ tũrakũrekia biũ ũkorũgamĩrĩre maguta macio haha. Niĩ ndigũgwĩta hatungatĩri. Hũrĩrai aini aitũ rũhĩrũ wega makĩrũgama. Kuni sana aini aitũ. Rũgamai aini arĩa tũrĩ gũkũ. Hiũkai ona gũtirĩ handũ twamba kũgweta mbia. Bai mũke haha. Cukura Nairobi. Dennis. Rũgama mbere. Ũguo no nginya tũrĩinĩra Ngai. No tũtanainĩra Ngai he kaũndũ twĩkaga. Ini Ngai tũrũgame haha mbere. Ini aini othe tũrũgame haha mbere. Thama ũka. Thank you muno Mũbĩa, Ngai akũrathime. Na Jacinta nĩndĩroka. Gũtirĩ na aini angĩ me gũkũ. Aini othe arĩa tũkinyĩte. Angĩkorwo wĩ mũini ũkĩra haha. Angĩkorwo wĩ mũini ũkĩra haha. Nĩnjũĩ nĩtwendete gũtĩa mũndũ ũmwe witũ. Na tũmũtĩaga tu na njĩra ya kũmũ-support. Tũgacoka tũgatiga twaina. Ndenda kũheana namba ya Priscilla. Wekĩre ũgũikia no gũthoma niĩ ngũthoma. Kanyonia message yaku nigetha tũtige twa support ũmwe tondũ ona wĩ mũini ũngĩgetana andũ aini metwo matigatigwo maikarĩte thĩ.
shangwe na vigeregere. Karibu sana mugeni witu Priscilla wa Imani. Ndenda riu twambere tuikare thi. Ethero mugeni witu aria menake mamuhe gatike gaikare hau thi nigetha ithuothe riu twambe tuhorere ni tondu mathaa maitu ni mega piu na no nginya igongona rithi na mutaratara no nginya twambiririe wega ni tondu uguo niguo kuma. Njitaga wabere wake mutho na ni kwihoya andu aria muikarite kuraihu twitikire guka mwena uyu na tuhorere tutikanegere igongona-ini nigetha tuthi tuthiite wega. Bwana asifiwe. Muliaga inyuothe, habari zenu? na gitio kinene atungatiri no uke haha nake mundu gwitwo Joyce no ayikorwo ngimuhe giti handu haha uguo na nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega ni sawa. Yes, hallelujah. Haya,
Na gĩtĩo gĩkĩ mũndũ gwĩtwo wa Kĩmotho. Yes. Thaa ici nĩ wetandekera rĩu mantũ tigĩra ndakũhandĩra oba wendelee hau hangĩ tũkĩhũrĩre MC witũ rũhĩ rwega tondũ onaniĩ no ndĩrakĩmũtirithia hau hangĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you mũno Warwĩndũ, hũrĩrai Warwĩndũ rũhĩ rwega. Thank you. Wĩra ũyũ ti mũhũthũ, no o mũndũ harĩ karaini karĩa akoragwo etĩirwo nĩ Ngai. Kũrĩ andũ ndĩrenda kwamba kũingata nja kidogo tu, Masemaina aini arĩa megũkũ matha wa mau twĩtĩkĩre tũikũrũke hau twambate na Priscilla wa Imani nĩgetha igongona rĩkorwo rĩ rĩega. Nĩguo Mwathani arogocwo, ngeithi ũguo oya guoko gwaku igũrũ ũguo, rĩu weherie kĩmundi kĩu gĩa serious gĩa thutha oro hanini tu, nĩkĩ macho-inĩ ũtarangeithia ndĩuga andũ othe moe guoko igũrũ ũguo, cokia thutha gũthithi ũguo. Thank you. Cokia ũhũrĩre Mwathani witũ rũhĩ rwega nĩguo gwĩtĩkĩria ũkorwo wĩ gũkũ igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene mũno. Madam Boss, ndiũka nĩ wega tũingĩre haha tũrehe Priscilla wa Imani tondũ nake no araigua atĩkĩte wĩ gũkũ, mwambatie tu, nĩ njũĩ nĩ ekũigua akenete. Ithĩ ti wega? Thank you. Nawe DJ ũkorwo ũkĩharĩria rwĩmbo rũrĩa rũraingĩria Priscilla wa Imani, arabu ithuothe twambe tũrũgame, mwĩtĩkĩre rĩu ndagĩka ĩno tũrũgame nĩgetha tũingĩrie mũgeni witũ, nĩgetha twambĩrĩrie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ maumire kũraihu mũno na no nginya marĩ, na nĩ kũrĩ a gũkũ nĩ megũtũikaragia nginya igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩke. Rĩu ithuothe arĩa maraingĩria Priscilla wa Imani mathiĩ harĩa nja, na angĩkorwo wee wĩ mũtungatĩri ndũgetĩkĩre gũikara na hau thutha. Mũthuri ũyũ ũhana mũtungatĩri, nĩ Mwathani ũkũhetera ngio no Bishop ũgakũhe gatĩ kena ũkawĩikarĩre harĩa.